tabarira ya Kimuri ceceni ya Inooro TV Kimuri gaikiria nitutigagwo na ithui twina Kimuri gitu na haha thutha asante sana niturariria muno undu wigie ureri wa mwana urikitie githomo na hari aria maukiuma njui nitukwariria no yo rauga mwana wake hari aria maukiuma jamba ya wira thank you tuna Reverend Wagoto na ningi twina Margaret Bothe tatwire atiriri kaundu twambiria gwiciria twina njengo wa oiga atiriri ciana nicio kakuri inyui njenga onake twasium ni cia kiinuka njui no gucoki horo ingi turacitwara ku mama ucio ni uriku ciana cia aria muciano ihana atia hi horo ingi gutwiria oguo ningi twakiuga aria maretanira camps twiria mundu ucio tagakorwo nake ni joy hari angi nao maratumira mieke yo gwikira cultism thiini wa ciana cia no wega kumenya maundu macio na ningi njenga hari kaundu kangi marua namo ni maroka no tukurania nao ni amekukorwo makinyabara ciana citu no riri tanjira atiriri Margaret oiga ati mwana wa muiritu agoka koha die in 3 months oka kwanyu toguo HIV HPV kugo ni irresponsible sex uga wakwa ndeciragia ciana igioka reke tukiaciumu ndarekite maundu macio mothe maria nekite mbere marari mathetia make macia na kuria umite orientation first year tondu ndaiguaga kwiragwo hena mikorere uka ya thadia iyo ni mikuna ruku iyo mwihuge muno iyo ndandu mwana woka muthenya wa mbere muramekiri ate matwaraga karugendo kariku ati niguo magena muthingi ni oima kwa njenga ndari akomanja ni rita ria mbere ena karumu kana ka hostel akomboreirwo ni aciari mwana uyu woka Technical University muthenya wa mbere ri ni mwana uria wauma mucie na ni uma community uma mucie kuria aciarirwo na kuria gaikarite mieri 6 na community ni iria auma koguo agiuka technical ri ekiria akuite kuma mucie nekiria akuite kuma community nekiria akuite kuma cukuru kuria ri form 4 na primary oka Technical University orientation ri wakora muthenya wa mbere ri ina ciana 1,800 kana 2,200 acio ni mwadimita acio ni mwadi 1200 2,200 magana meri cio karu first year cio first year freshers mareigwa muno makinya university to asiumaga atiriri mwana uyu twareherwo niwe muciari na twareherwo niwe society maundu macio turari uhoro wamo haha umuthiri ni amoi ni uhoro wa dawa ni eritwo kuri uma ni uhoro wa HIV tondu na ciari ni mamutarite oko ni mwana wa muiritu ni eritwo ria akwihuga oko ni mwana wa mwanake gutiri undu ateritwo ni mama we hindi wathia kugimara class arikia 8 na ki ni ataritwo maundu macio mothe mwana woka university ri ithu woka tumutwe professional oka gethoma ndanoka mumutare ndanoka mumuruti na time ithu oka aikare thikirathi athomithio atuike engineer na atuike ndagitari atuike mwarimu atuike wakiri atuike social worker na atuike psychologist orientation cia university ri ta iria nyu mwana thie through ri ikoragwo si 95% academic kurora maundu academic woka course ino department ino school ino faculty ino arimu ni waya ici nicio expectation citu cia academic ukuhituka pass mark nino ugwika units cigano na uka graduate rina ugathi attachment 95% academic tondu woka guthoma ndunoka raha koguo university life ri ikoragwo na a very small percent orientation ni uruga
halls cie gũkũ halls cie gũkũ mũrĩkomaga gũkũ igeranio ciĩkagwo kwĩna department ya games na kwĩna clubs na kĩ na no join iria ukwenda tita high school kũrĩa ũthiaga uhetwo choice ya gũkua hockey stick kana muvira wa volleyball kana kĩ tondu kwasiumagwo choice iyo waheo ri wena interest na sport iyo koguo kurasiumwo guthii wanjiririe sport iyo ni kuri ciana thousands ciukaga university itari cia kinya kiharo itari cia join a single club tita secondary no muhaka ukorwo koguo moka no kutukumera atiriri ithua counseling department ici nicio emerging issues iria ciekuo kwina betting kwina dawa cia kurevia kwina maundu ma sponsor na kĩ ni tukumera maundu macio mothe but it is a very small percent ya time tucokaga tukama link na pia counselors tarugiari uhoro wa gwitu technical university na tukam hĩndĩ ya induction tuka introduce pia counselors mukumarugania haria mbere mukamonia pia counselors gwitu technical university ri nio mekaga orientation nio maramatwara kuma haha muguthie haha mwero muguthie department ina hena pia counselors aria a department iyo tondu twama recruited from every department in the university aria twina o riu pia counselors 55 kuma all the departments koguo riria twarikia kuria hall ri we oreka aeronautical engineering ri okuoyo ni pia counselors aeronautical engineering nio makumutwara registration department so pia counselors ri nio the closest haria hari freshers aya nio makuhota kumaguide no riu naguo mutino ukagira riri aya moka freshers ni nyamenyo uri otoi tondu ni takanyoni karekererio ni para riu nina makohea ndeke ngwire ona orientation igithi na mbere hall tutida tukimahita nikimureka nja cokai hall to riu ni ukire ndari uma mucii ndari akoro ecukuru atari na uniform iguku ni okana home clothes agiukumona nginya na roller skating ati aroma hall ino thiete hua na roller skating dari ona ki freedom teo ena pocket money ne guthie canteen ino ne guthie no ekuigira gate tha iria rienda ndakiri na uniform ati haraihu ni uramuona uria no astarehe riu ndungimenya murutwo na muruti wa wira na civilian ungi kuuja koguo ikoragwo a very very turbulent transition no menye gutiri tondu gutiri system ya kuhariria mwana haria meri iri etandatu ri arekagia haria bang mweri 24th November ni arikia kigeranio kia mwisho ndakibangite indo na mabuku ni acinire na indo ciothe ni aheanire akomana kabagi riu ni atuika citizen akira akainuka agathie mucie gutire kurio kotana thie tuition kana wena homework kana kina akirikia akira shukuru aika ikarite ri kigeranio ni kiuma aika ikarite ri ni anyita marwa ma technical university ni wa admito hatiri transition process jega na gap inori ni othina wothe haha those 6 months ni hothinori no koro mwana ucio ni anjiririe gu prepare transition ya kuma primary guthie secondary kwamba kwirwo kurikia KCPE by the way ri ni hindi wanjiriria githomo na ni hindi wanjiriria gutuika mundu responsible for yourself aka kirikia akijira form 1 ri ndari na uniform tigengerera mwira kuria guothe aguthie ciana icio ko ni ta robots magaidagwo ni ngengere na timetable no ni arikia just at once nerwo umagara na thio ya kibandi aciari macoka moka wa murihira driving ena ka provisional no amuhe ngari riu ningia kuona tagi marire kana takinyire ta gutari kundu kungi hau niho
magĩrĩirwo kwĩra atĩrĩ rĩu ona okorwo ũreciragia form 4 nĩho gĩthomo kĩraritũhĩire rĩ nĩ hĩndĩ gĩthomo kĩanjia gwĩka atĩa gũtuĩka strong na kĩanjia gũtuĩka heavy na haha nĩho rĩu kwanjia gũtuĩka more responsible tondu ũngĩrarĩ cukuru ya private secondary rĩ na gũtithiagwo nginya na pocket money rĩ na gũtirĩ nginya school canteen rĩ no rĩu nĩ wekora technical university rĩ na ndũrĩ hostel rĩ ũraikara Kasarani rĩ nĩ ũkwĩrĩha rent nĩ ũkwĩrugĩra nĩ ũkwĩmanage nyũmba yaku nĩ ũkwĩmanage fare nĩ ũkwĩmanage lunch nĩ ũkwĩmanage njuĩrĩ na kĩ na maũndũ maku mothe na mbeca ici rĩ preparation ĩyo nĩyo hatarĩ na nĩkĩo wonaga ciana nyingĩ ciakinya ona first year first semester nĩ iremagwo nĩ kũrĩkia nĩ ũndũ wa shock tondu all of a sudden nake mũciari amudump to the society auga atĩrĩ nĩ wagimara thiĩ Nairobi meragwo atĩrĩrĩ thiĩ wĩhang'ie tarĩ angĩ no mwana ũyũ wera ehang'ie nĩ ũrĩa atarĩ aikara mũciĩ holiday ng'ima manage tondu tuturaga manajaga kuma manage ũguo micro management ĩyo tũrauga tondu wĩ form 4 na nĩ April rĩ nĩ ndakwandĩkĩra mwarimũ ariũkaga mũciĩ koguo rĩrĩa mũciari atarĩ nyũmba wĩra rĩ agũtigĩra mwarimũ wa tuition akumanage mwarimũ ũcio agĩthiĩ rĩ awatigĩrwo mũirĩtu wa wĩra akumanage a few hours mũciari oke mwana ũcio has never learned kwĩmanagera time yake kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ĩkoragwo ĩ program he mũndũ rauga atĩrĩrĩ arahoya ũheo ũteithio akauga hi Kimuri my son is using drugs and he's a form 4 candidate this year is there any hope and what should I do to tame this vice Judy mwana nĩ aranyua hũthĩra drugs na nĩ candidate the most important priority at this moment nĩ kwamba gũtigĩrĩra nĩ eka kĩgeranio na nĩ eka kĩgeranio ũrĩa kwagĩrĩire na korwo no ahote kũmũhota kũmanage atĩ nĩ eherera environment ĩrĩa ĩratũma ahũthĩre drugs that will be very important no arĩkia form 4 hau nĩho wĩra wa mũciari nĩguo kwambĩrĩria wega tondũ no mũhaka ambe amenye nĩ maũndũ marĩkũ nĩ factors irĩkũ citũmaga mwana wake anyue drugs kana ahũthĩre drugs yahota gũkorwo nĩ company yahota gũkorwo nĩ kĩndũ arorĩra yahota gũkorwo nĩ experiment kana nĩ adventure yake nĩ ĩratũma ahũthĩre drugs na koguo immediately auma no mũhaka magĩa na conversation na mwana wake atekũmũcondemn tondũ the problem na aciari many times nĩ ũgoka ũgakora mwana nĩ arahũthĩra drugs ũgoka ũkamba ũkamũhũra mbara ya gĩthigithanio nene mũno ũgacoka ũkamwĩra ngaigua rĩngĩ ũguo wiki ndũngĩtũma atige kũnyua drugs kũhũthĩra drugs actually rĩu nĩ hĩndĩ ya gũtuĩka creative mũno agĩa na njĩra cia kũhũthagĩra drugs na wendo gwĩka atĩa kũmenya koguo no mũhaka maikare thĩ magĩa na conversation ahote kũmenya atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga mwana wake eke atĩa ahũthĩre drugs angĩkorwo nĩ company rĩ amweherie amũteithie kweherera company ya mũthemba ũcio angĩkorwo nĩ anxiety amũteithie kũdeal na anxiety cia mũthemba ũcio njĩra nĩ nyingĩ cia kũdeal nacio wa mbere no amwethere mũndũ wa kũmũtara a counselor ũkũhota kũmũtara na kũmũteithia kuma kũrĩ situation ĩyo tondũ a counselor nĩ professional na nĩ independent na ndarĩ na emotions attached koguo counselor nĩ akũhota kũdeal na ũhoro ũcio na wenjere kuma kũndũ kũingĩ mũno with all time no we mũciari tondũ already wĩna emotions na mwana waku wahota gũkorwo nĩ ũmũthaithe mũno kana ũmũhũre mũno either way it is going to be counterproductive koguo nĩ wega kũmwethera counselor ũrĩa ũngĩ ningĩ nĩ kũmwethera mentors andũ arĩa mangĩhota kũmũteithia atĩrĩrĩ kuok nake thĩinĩ wa mũtũrĩre kũmũteithia gũtuĩka mwanake responsible kana mũirĩtu responsible nĩgetha tondũ kaingĩ kambuni ya mũndũ nake mũndũ ũrĩa ũmentaga mũndũ no mũteithagia gũtuĩka the next person mũndũ ũcio egũtuĩka nĩgetha ahote angĩhota kũgĩa na mũndũ ũkuok nake thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ akũhota kweherera maũndũ ma mũthemba ũcio no rĩu rĩ wahota kũrealize atĩrĩrĩ mwana ũcio rĩ ona arĩ wiki arĩ mũciĩ
ona muciari ni aramenyire tondu mwarimu ni oi aramenyire kuma kwi mwarimu koguo mucie ari wiki ndari mundu associate nake koguo maundu mau mothe ekaga ari o wiki na akaigua wega kuma kuri drugs ari o wiki na aka face consequences nyarange na thayo ni gathayo kau agaikara nako no wendru wa kuhiriria mwana waku kumenya atiriri ari wiki ni ati akoragwo agika ni maundu mari kweciragia aspirations ciake ni iriku mathina make ni mariku challenges iria aragerera ni iriku no toguo tukugaga mwana uyu ni stranger kuri we mutioyaine ona hanini koguo ona ugethie kwerwo ni kiria drama ria ndanona nene muno thukuru na tiritare maita meri maita maingi muno ni ukera muciari kahurira muciari thimu kamwera ka thukuru agoka mwana waku ri ni arahuthira drugs akwira my son cannot do that ni kuingirirwo ndangika uguo ucio tingania wako mwana wakwa ndangika atia ndangika uguo mwakari na muciari ukamwira na wanyitirwo nacio cia keke ona hanaga ona na ari muri kana hanaga ona muciari ndangitikira ona hanini ukagita mwana kamwira ikara hau tera maitu guo kana baba wanyu uria urekaga atia urekaga mwana akambia kuga mami I'm sorry ona muciari ndangitikia arona ndangitikia ona mwana wake akimwira uguo ati mami I'm sorry I did it lakini sikupenda kwangu sijui nini you know akiambia kuheana excuses ciake muciari ndangitikia ati uyu ni mwana wake ura confess ati ni guthirite ki why tondu they are miles apart muciari ari busy muno na wira wake ciana nacio ni itigirwa mucie ciambiriria ku experiment maundu ma muthemba ucio tondu gutire thukuru ikoragwo na canteen yendagia drugs icio cikiingira thukuru ri cikona ciana ni kureho irehagwo ni kuragwo hirehagwo no na korwo ciendagio in the neighborhood tondu kuri kundu kumwe gukoragwo na environment ya drugs koguo kuri andu marenderia ciana over the fence o ciana icio no cirathi gwika atia irathi kugura no koguo nigetha mwana waku atuike adventurous to the extent ya kumenya kuria ndaga ciumaga na gathie kugura ri kana gakorwo niwe uracirehe thukuru ri guthiri atia nigetha gukinye maundu ma muthemba ucio na until recently ivyo tukiingira thukuru twaingiraga ukaingira muthenya opening uraingira gutiri mukuranio thiku ici ri andu maraikara gate-ine marite muhari munene muno guo mabe masacho ciana igasacho no na sniffer dogs agwe macharia sniffer dogs nikuri shukuru cia sniffer dogs wanyita but still ona wegete no maringiria kana cire hitho thogithine kana iratu-ine kana underwear-ine kana ku no maritonya no ciringiria riu ugacoka kuria raisi atiri mwana waku to kuhuthira ona no supplier ona no riu mwendia ne distributor no investor na depot ko yago supply drugs riu koguo no mahaka kuhiririe mwana waku nigetha akigia na tendencies ta icio when wamenyire mbere ona mbere yake ya mwarimu no riu kuhota gukorwo we ona we stranger mwarimu no aramenya mbere yaku na aramenya nginya rira maundu mekire atia mathokire riu koguo no wega but tugicokia kiuria kiu na kiuria kuritie horo wa freedom ri muciari ri ni a take interest muciari wothe ri ni amenye mwarimu tuona mwarimu ucio ri akorwo na mwana ucio 8 months throughout Monday to Sunday especially area me boarding menya class teacher to nie gukwirwo uria mwana wakwa ikaranagia na ciana iria ingi cukuru iyo menya enda kumenya okorwo ni wa teen service kanitha-ini ri enda kumenya leader wa teens department tondu nie gukwira nginya mwana waku you know mukurire-ini thini wa kiroho aikaire atia muciari enda kumenya muciari uri ungi murata wa mwana waku uria muciria jirani murata wake ri reke nyende kumenya muciari ucio tondu nigetha riria muciria njira athie kwa ng'ania ri kwa Mike ri ni ndiramenya niku na nyina wa Mike ri ndenda kuasimu nake ni responsible enough angiona ciana ici taireka maundu matari mega ri
Oria ningi makania nekumakania tondu me gwake na number 2 ni akunjira uria kurathie na mbere no riu aciari haria turahitiria muno na kugwa muno ri ndui mwarimu na ndurenda kumenya mwarimu tondu mwarimu angigwita ni waste of time moragia matiri ndungi wa gwika tiga gutinda magitana kanitha wona twathie ri twaingira compound ri aria marathie Sunday school ri turugamagia ngari haha ukera mwaneka atia ingira na ningaithi kanitha ya andu agima ndiuko kumuoya hau no na ndiri ndathie one Sunday mwaka mugima kurora ku Sunday school ri ekaga atia na nikio njiragwo na aciari atiriri ona Sunday school iyo ingira once in a while ona woigwe ni ciana ciaku irathomithio ona teen service yo thi wikare haria thutha once in a while ona uthikiririe to ni ukuona nginya mwana waku uri areka atia ara participate wona mwetu cukuru okorwo ni hindi ya sports day ri thie nigetha wone kwanja kana mwana waku ri ni athakaga kana wira wake no gutinda akiugiriria ari angi na ndari undu ekaga atia ekaga tondu uguo ni enough communication ona ya mwana waku ona kwirutira ndakiri scouts ndari St John's ndari club onemwe agikaraga atia uguo bua free time yake that means ri amihuthagira atia na ni twirirwo atiriri iyo free time iyo niho magiaga na mweke wa creativity ya maundu ta macio ruiga ukiuga horo wa freedom ri muciari freedom comes with responsibility nyonia we responsible I'll give you the freedom ndiviaga ngimi exerciseaga orora nyonia we responsible gakwira gathie ngiararamagia mihaka wona wakinya hau wakiria mihaka ri ga reduce tugacoka uguo uginyonia we 18 years na 19 na ndakuhe ngari muthenya umwe uthie cukuru ri wihurie rika riaku ngari ri ngari ga withdraw kamenya uyu ino ni kumanina uka withdraw ni freedom na responsibility ni urenda nguhe time uthie mall hana mutinda na rata akui mwathie nao nangania mwathi gwika atia unanona mugucoka thaa cigana 5 on the dot guone niga nigetha hindi ingi wanjira ni uguthie ni ngakuhe no woka 2 minutes after 5 kafio pocket money uhoro wa pocket money tugikiria to ndero no ngenge tuikirie cukuru na musiere pocket money mu uyu we high school no uyu we warikia uyu we college pocket money no twagirwo ni gutwarana na atia na hano ndona mundu roria atiriri kana nwega mwana arikia cukuru andikwo wira wakamuiria athie university kana college Leule kumuhe example ya Jerry itana oro wa mbeca na pocket money. Let's look at kaundu kanini ka kumenya mwarimu kumenya thukuru na maundu maria ciana ciaku ireka system ya githomo ya umuthi nditikiritie mwarimu guthaitha mwana ku join a football club kana ku join a certain club say World Drive kana kiria kingi UK kuria ku mera gwatirire thike haro riu waku angikondari initiative agwikara tuike mwiroreri no ko we hau no mwere atiriri kana we no wonete ndatikaga initiative no mwere atiriri by the way no hota kwika atia tageria kana uthake ki no gerie guthaka mubira no nie ndathie ndatwara ciana kiharo aria metikira guthaka mathaka aria ange maikara kuunja ngugatire already ndagia na spectators no kumbe spectator uyu ni mwana ungikorwo ari na effort na muno angika atia angimake koguo korwo no afuatire wone uria ungihota kuinitiate kaundu thiini wake mundu ucio no ageria kwambiriria guthaka mubira ucio no agerie kuina no agerie gwika kaundu karia kangi tondu hari ciana ngiri imwe you do not expect ati ciana ciothe ni gukona initiative kuri ciana ona atoritio ona no wambagiriria kaundu ka muthemba ucio kuri angina wa gutindiko ati utangi mu start we mwenye ndangihota gwika atia wakijo horo wa pocket money ri mbeca ni njega muno
na andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtendete mbeca including ciana no niĩ ndoraga mbeca as an opportunity ya kũruta mwana stewardship kana gũkorwo arĩ responsible ndũkaime mwana mbeca but mũhurute ũrĩa agwo nĩ kũhũthĩra mbeca irĩkũ kũrĩ hĩndĩ wonaga andũ maciari mahe ciana excessive amount of money nginya mwana ũcio akaroga mbeca ici akariga rĩu ici ngwĩka atĩa nacio akambĩrĩria gũtuĩka creative na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ no agũkorwo akũhũthĩra mbeca kũringana na rĩrĩ o ta ũrĩa ndagĩtarĩ atwĩrire atĩrĩrĩ haha kuma harĩa arĩ mwana arĩ mũnini mwana ũcio nĩ arĩ interact na mbeca kana aracionire rĩa mbere athiĩ high school kana aracionire rĩa mbere athiĩ university ndiũka nĩ rwaigua ng'ano cia student maheo help ya mbere mbeca cia mbere cia help cia gathia mwana akaigua ena 20,000 ciake bari mbeca ta icio ndarĩ aciona agatonya irabu ciothe agacaria tũirĩtu ndamenya atĩrĩ mbeca ici agũcimanage wega rĩ ciagwo gũikara mwaka mũgima no tondũ nĩona 20,000 for the first time mwana ũcio akahana ta mũndũ wa gũrũka tondũ nĩona mbeca no angĩkorwo nĩ onetio ũhoro wa gũspend mbeca kuma arĩ o mũnini ũhoro wa gũsave mbeca kuma arĩ o mũnini na akainteract na mbeca arĩ o mũnini koguo mũndũ ũcio ona rĩrĩa akaona irĩ nyingĩ akona tarĩ ũndũ mũnene arionaga mbeca as a means to an end but not an end itself arionaga mbeca nĩ kaũndũ ga kũni facilitate gwĩka ũndũ no ti kaũndũ ga gũtũmania no tũkĩrĩ na aciari mũciari nĩguo agũre wendo ũyũ compensation ĩno ya ũhoro ũyũ mũciari nĩguo agũre wendo ũyũ akahe mwana mbeca atĩ nĩguo mwana ũcio ndathi kũheo mbeca nĩ mũndũ kũgũra wendo nĩ gũcompensate maũndũ marĩa atahotete gwĩka atĩa gwĩka kumwe nĩ kũgũra wendo kũrĩa kĩngĩ nĩ gũcompensate maũndũ marĩa atangĩhota gwĩka atĩa koguo akamũnengera mbeca agĩciria mbeca nĩ gũsolve problem no handũ ha gũsolve problem ikalead mwana into bigger problems mbeca citiagwo nĩ gũsubstitute maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ kuo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mbeca itiagwo nĩ gũsubstitute toro itiagwo nĩ gũsubstitute gĩkeno itiagwo nĩ gũsubstitute thayũ itiagwo nĩ gũsubstitute responsibility kana ũhoro wa gũko wĩ present hau atĩ ũheanage mbeca we o kaũndũ mbeca cigana cika kaũndũ kanini mbeca cigana ĩka atĩa nginya kaũndũ mwana angĩhota gũsolve atena mbeca we nĩ mbeca ũmwĩkaga atĩa ũmũikagĩria nĩgetha asolve mbeca ici asolve problem ĩyo ũhoro wa mbeca nĩ mwega mũno no mwana agwo nĩ kũrutwo mbeca kuma arĩ o mũnini kambagĩrĩria kaũndũ kanini nĩ wamũnengere ciringi 100 Sunday morning agĩthiĩ kanitha mũhothi kamwĩra ĩno nĩ sadaka ũgatigĩrĩra mwana ũcio atĩrĩrĩ sadaka ĩyo nĩ atwara kĩ nĩ ahotha na ũgatuĩria kũmenya ka mwana ũyũ nĩ ahothire wamũnengera cia mathiriba kana karatathi andũ marĩ njĩra ngũrani rota kũmũnengera mathiriba agaimwo andũ marĩ njĩra ngũrani kũrĩ andũ maheanaga 50 kũrĩ andũ maheanaga kĩbaũ ona ciringi nĩgetha mũndũ eke atĩa na tũmenye o ũrĩa kĩrĩa wamũnengera nĩ lesson wamwĩka atĩa wamũruta wamũnengera ciringi atware kanitha-inĩ nĩ wamũruta kanitha gũtwaragwo ciringi ĩyo nĩ lesson wanyita kanitha gũtwaragwo ciringi kana tware kĩndũ kĩngĩ ndũkanatware kĩndũ kĩnene ũtware ciringi kana kĩbungo rĩu ningĩ wamũnengera 50 tũgĩikĩria ũcoke ũriaraici atĩrĩrĩ nĩ acoka na chewing gum ũkũmũnengera ta cia mũhothi no agĩcoka kuma kanitha nĩ acoka na ena thwiti gum ena thwiti ararĩ kana KDF kana KDF ukamenya atĩrĩrĩ mwana ũyũ ndanahũthĩra mbeca icio ũrĩa gũgwĩkĩte atĩa ũkwagĩrĩire that is a teaching opportunity ĩyo nĩ opportunity ya kũmũruta ndagĩka ĩmwe twambe tũikĩrie Margaret he mũndũ ũrarĩa ũhoro wĩgiĩ sister yake akauga my sis is in college of late she is acting so strange last weekend she spent on her boyfriend's at her boyfriend's place she never came home mom and dad tried to call her but she never picked up the phone. Last night, my mom called her. She told my mom that they should give her peace. My parents are afraid that she might not finish her course. Please, please, please advise us on what to do. No can hear uri oginake kuga mwari ena tumetugo fani na ni akoretwo akĩigua mĩhuhu atĩ mwari
ni lesbian tukumateithia atia tabarira kimuri tugioka guikeria tucokie ici ciuria na ingi cigana ona tuikerie